Mwaka-inĩ wa 2022, ona kũrĩ na ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19, wendia wa makorobia ma Kenya thoko-inĩ ya kĩmabũrũri wambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 15%, Kenya ĩkĩendia makorobia tani 68,000 na gũthũkũma ciringi birioni 14. Kenya rĩu ĩrĩ namba 6 harĩ mabũrũri marĩa mendagia makorobia kwa ũingĩ thĩinĩ wa thĩ, na harĩ makorobia 10 marĩa Kenya ĩrendia, 8 maumaga kaunti-inĩ ya Murang'a. Ithabu rĩrĩ nĩrĩo rĩtũtwarĩte kinyagia Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, na ũira wa ũrĩmi wa makorobia nĩ mĩtitũ ĩrĩa ũrona gũkũ ya mĩtĩ ya mĩkorobia ĩrĩa rĩu ĩcenjetie ũthiũ wa Murang'a kuma ũthiũ wa kahũa na macani. Ũingĩ ũrĩa wĩ gũkũ mũno nĩ gũkũ Ng'araria na kũndũ gwĩtagwo Mũrũka, na Mũrũka nayo ĩ kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ, no nĩ macokete makarũmĩrĩrwo nĩ andũ metagwo Gatanga. Ĩyo by 2025 gũkũ Murang'a gũtirĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩ kĩingĩ ta makorobia, tondũ already tũhandĩte mĩtĩ mirioni 2.5. Hakwa ndirona mũtĩ ũrĩa ũngĩ kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũngĩiganania na mũtĩ wa mũkorobia kwa ihinda rĩrĩ tũkinyĩte. No thabarĩ ya ũrĩmi ũyũ wa makorobia ti hĩndĩ yanjĩrĩria, nĩamu ĩrĩ na mĩaka ĩratĩmĩra 10 mabacagĩrĩrwo. Mũrĩmi agũragĩrwo ikorobia ciringi 1 na ciringi na thumuni, no twatuĩria thoko-inĩ ikorobia rĩu rĩakoragwo rĩ ciringi 15 na ciringi 10 gũthiĩ ũguo kũringana na ũrĩa size ihana. Tũgĩkombora ngari twamũtarĩra Kakuzi rĩ, bei ya ikorobia yacenjirie kuma ciringi 1 na thumuni ĩgĩshoot nginya ciringi 10. Koguo tũgĩkinya 2015 hau ũguo arĩmi nĩ ma stabilizĩte na bei ya makorobia, arĩa maretĩkĩra kwendia directly kũrĩ andũ arĩa mareka processing, arĩa mapakaga makĩendagia thĩ cia na nja. Ĩka 1 ya mũgũnda ĩbatiĩ kũhandwo mĩtĩ 116 ya mĩkorobia, na mũtĩ ũmwe ũbatiĩ gũkũhe makorobia 1000 kinyagia 6000 o kĩmera, na ikorobia rĩmwe rĩbatiĩ kũgũrwo ciringi 10. Tondũ na broker agĩũka gũkũ nĩ okaga agatigĩra mũrĩmi nuthu mirioni, akamwĩra ndũkendie mĩtĩ matunda marĩkũ, matunda macio. No rĩu thutha ũcio nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũcio mĩtĩ yake nĩ mĩingĩ rĩ, ũgakora atĩ magethwo nĩ arongererwo mbeca ingĩ thutha igũrũ wa kĩ wa nuthu mirioni ĩyo. Na gũkĩrĩ mena mĩtĩ 10, na mũtĩ ũmwe wa mũkorobia ũciaraga thutha wa mĩaka 3. Mĩtĩ ĩno ndahandĩte ihanda rĩmwe, ĩ mĩtĩ wa 105. Nĩwona mũgũnda ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũkũragio kuma bara nginya rũĩ, nĩ mĩtĩ mĩtheri ya avocado, na nĩyo ngoragwo ndegemeire. Ta rĩu mũtĩ ũmwe ĩno ndahandĩte tene biũ rĩ, rĩu ĩno ya mbere rĩ, mũtĩ ũcio ũngĩũtua wega rĩrĩa ũciarĩte kĩmera rĩ, ũtarĩ mũitĩku na ũtarĩ mũhutie nĩ magi mũno rĩ, mũtĩ ũmwe nĩ ngũtua pieces ngiri icio, 4,000. Ona ũkĩritaya wĩ ĩka-inĩ yaku ĩmwe ya makorobia, no gagathĩti ũrĩgũraga kĩroko no kĩrora Inooro, obviously Citizen favorite, ũrona. Kumana na gũtherema kwa ũrĩmi ũyũ wa makorobia, rĩu Murang'a kũrĩ na kambuni 8 cia kũgũra makorobia. Kambuni icio nĩ mekũhota gũcaria thoko ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ igũrũ na mũrĩmi nĩ egũteithĩkĩra hau. Koguo rĩ, ona cingĩkorwo ciĩ nyingĩ nĩguo kũngĩkorwo gwĩ kwega mũno, tondũ rĩrĩ nĩ hegũkorwo na competition. Na ya 9 nĩ kambuni ya kĩama kĩa arĩmi a makorobia a Murang'a ĩrĩa ĩranjĩrĩria gũkũ Kandara itũũra-inĩ rĩa Kĩriũ. Rĩu mũgũnda umĩte kũrĩa ngĩti-inĩ? Umĩte harĩa ngĩti-inĩ, harĩa ndakũnia nyũmba ĩrĩa ĩtharĩtio, rĩu kinya harĩa kĩanda rũgiri-inĩ rũrũ, ũgaikũrũka kinya rũĩ-inĩ. Rĩu maya nĩ maĩ? Maya nĩ maĩ. Maumaga ona last week nĩ maraitĩtwo, rĩu no gwaka ita. Nĩkĩo ũrona form wake ĩno. Koguo ona twendeirio mũgũnda ũyũ nĩ liquidator. Na to ũyũ wiki, hakuhĩ factory ciothe gũkũ cia kahũa irĩ under liquidation. Ta rĩu nĩ tũgatĩte, niĩ ta niĩ rĩu ndĩna share ngatĩte 3700. Na andũ arĩa othe rĩu tũratũngana haha mũcemanio gĩthĩi-inĩ tũu tũratũngana nĩgetha, no igua nĩ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa, no nĩ tũrenda gĩtuĩke gũtuĩka gĩa kahũa, tũgĩthamie gĩtuĩke kĩa avocado. Tũramateithĩrĩria na Kũmathondekera coolers o ta ũrĩa twekire iria. Korwo tũtirĩ na wendo wa makorobia rĩ, na factory ĩno rĩ, no tũgate cia icio? Kĩganda gĩkĩ na icio ingĩ itanyĩtwo gũteithũra arĩmi aya kumana na kunwo guoko nĩ broker arĩa mamagũragĩra makorobia na ciringi igĩrĩ kinyagia ithano. Rĩu mwena-inĩ wa broker rĩ, gwĩ kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ gũte na tikĩo niĩ ngũkĩenda kũhũthĩra. Na kũrĩ o kĩngĩ kĩngĩhũthĩrwo nĩ gũcina, maũndũ macio mothe no maambatane na mbei ya broker. Tondũ nĩ ũgũkora broker, matunda maya nĩ kũrĩ hash na nĩ kũrĩ buete. Nĩ ũgũkora broker agĩũka gũkwĩra atĩ buete aragũra ciringi igĩrĩ. Broker cigũraga nginya ciringi ithano. Ĩĩ na ciringi ithano ikorobia rĩmwe rĩ, nĩ ũrona mũrĩmi ndarĩ kĩndũ akĩrĩhĩtwo. Oka broker niĩ rĩ, ngamũnengere. Ĩ tondũ nĩmo ndĩkĩhokete nyone gĩa kũrĩa. Nowe atwara Nairobi nĩwaigua nĩekwenderio nĩekwendia goro. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ona ngari ĩyo arathiaga na Probox, thutha wa kĩmera kĩngĩ gũtua, ũkamwona na D-Max njerũ. Nĩ hĩndĩ thoko ya kĩmabũrũri ya makorobia ĩrathiĩ ĩhingũrĩtwo nĩ thirikari kuma yahingwo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, gũgĩtuĩka atĩ arĩmi matuaga makorobia matarĩ makũrũ na gũthararia gĩkĩro gĩa thoko ya Kenya kĩmabũrũri. Ile standard ya kaunti ya Murang'a na ya Kenya ĩrĩa tũngĩenda nĩ ĩkorwo ĩ 22% dry matter content na dry matter content nĩ kuonania ikorobia rĩaku nĩ ikũrũ wega na wĩ ta mũrĩmi ona ndũgũtinda ũgĩthumbũka nĩ ũrora ikorobia rĩaku wone nĩ rĩatuĩka green njamu green njamu ĩroka kũhana ta ĩratheũka. Ũrĩte itunda rĩkũrũ na ũcoke ũtue rĩu rĩngĩ rĩa mũcacana tũmetaga mũrarũ, itunda rĩtarĩ rĩkũrũ, rĩtirĩ cama oro na hanini. Tũraiywo mũno, ta rĩu tũrarara nja, rĩu mahana ũguo. Na gĩtũmi gĩa tũiywo rĩ, tondũ kambuni nĩ ĩgĩcereirwo nĩ gũtũgũrĩra, tũngĩgĩka atĩa? Tondũ twathiĩ gwĩka atĩrĩ, thirikari ĩkaiga nĩ marũgama. Rĩu nĩ waigua magakĩrũgama, tũgakĩrũgama ona ithuĩ. Unfortunately nĩ atĩ no magethagwo, no matiragethwo na rĩti nene ta ũrĩa magethagwo hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na mũkana. Gũthiĩ na mbere, arĩmi aya a makorobia marenda maheo gĩthomo makĩria kĩa ũrĩmi ũyũ, mathondekerwo mathogora ma itunda rĩrĩ thahabu ĩno ya Murang'a na maheo maĩ ma ũrĩmi ũyũ. Tondũ gũkũ nĩ kũrĩ maĩ no matikoragwo marĩ reliable na matingĩhokwo tondũ akorwo nĩ ũhoro wa makorobia nĩ ũhũthagĩra maĩ maingĩ mũno. Tũtambi tũu natuo nĩ tũratũgia mũno na no tũrie thirikari bado onakorwo nĩ organization yũke tu yũke gũkũ ĩ support na nĩgetha makorobia tũtambi tũu tũkaga tũgatheca tũgagĩtiga gũgĩthĩnia mũrĩmi. Itunda rĩrĩ rĩa ikorobia nĩguo ũthiũ mwerũ wa ũrĩmi thĩinĩ wa kauntĩ ya Murang'a, no mũrĩmi wa gũkũ arauga korwo mĩtaratara yagathĩkwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri na ya kauntĩ ĩno ya Murang'a kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ ona makĩria no rĩtuĩke kĩguni na njĩra nene to kũrĩ mũrĩmi ĩndĩ nĩ kinyagia harĩ bũrũri thũgũrĩ-inĩ ya kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mũgaa-inĩ, Ng'araria, Kandara kauntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.